Good. Thank you muno gethi na mbere kwirorera Inooro TV. Njoroge wa Githinji na Fred Kahura ni marikia gutwenderia ng'ondu kuria matu odumwe na kuria marereni kuria mwena wa Malindi. Riu nani njitikiria ithaa riri ria gutiria tabarire no ya Inooro Rũciinĩ tutonye itura ritagwo Teto kuria county-ini ya Nyeri kuria mekire undu wa gitio muno hindi ya ithurano magithura muthuri ogwetwo Geoffrey wa Ndeto ari mujumbe wao na turi nake guku studio. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke namba itu ya SMS ni 22488 na mundu na ya kawaru ona no amehuvire ta mundu ogwetwo King'ori wa Giakaja. Mheshimiwa wa Ndeto geithika Rũciinĩ, karibu sana Inooro TV. Thank you Kamau. Nindacokia ngatho ni tondu wa gucoka tabarira-ini ino ya Inooro na uringi ngeithie eroreri aitu othe na makiria aria mari kuria Teto. Na hari mundu anjira ngugeithie ndoka. Niokaga kibindi-ini giki witagwo Alex Gathi wa Tanalo. Anjira muri na Njoroge ndikariganirwo ni kumugeithia. Neguo. Ngageithika. Thank you. Karibu sana. Asante. Itajira atiriri mwezi. Riria wokite ri he undu wari naguo. Ugwathire atia? Iria ndokite haha twaragiririo horo wa igongona twari nario. Twaritaga SME, twaritaga Careers and TVET Open Day. Wari muthenya wa gucokaniria mbeu njithi kumatara mieke ya mawira, mieke ya kothi na twatanyite kama gukorwo turi na mbeu njithi 2,000. Muthenya ucio twari na mbeu njithi hamwe na aciari ao 4,500. Igongona riria riari Teto ritiri rioneka nderiwo ona magongona maria manekwo ni andu angi kuu uguo gutiri igongona rironeka tari guo na ni wega njuge makiria ma arutwo 1,500 ni meyandikithirie gutonya college citu na hari acio 1,500 971 makienda gutonya TVET itu twitaga Teto Technical and Vocational College tondu ku ni kuo twari na mabura macio na ni twendaga muno go promote college yo tondu icio ni ukoretwo githoma magatheti ni gwatuka kuri TVET irakwo itire na arutwo na imwe itu yari gutigirira ati TVET yo itu ni twagia na arutwo na riu ni thiete wega na principal na aranyandikire hwae aranjira rukinya ku matũũra-ini nyumba itironeka ni uri arutwo mokite na no arutwo no marathi makiriportaga na ni wega njire arutwo ari othe meyandikithirie muthenya ucio kana aciari mundu othe weyandikithirie handu please atigirire ni afuata na wabici itu kuria wa magana atigirire ni athii kuria Teto Vocation nigetha tutigirire ati gutire murutwo waugire nwende guthie college ningi akiona ta kwarituha uri oro mucii ni tuete makinya magutigirana twamateithiriria na ni manjia college. Good. Ni equipped wega kwena indo cia guthomithia college yo twaheirwo equipment ya milioni 100 ni thirikari. Turi na equipment cia maundu megie hospitality. In fact, ni college yoekaine muno na hospitality. Uhoro wa kuruga na mikawa na ki. We are very good. Ni tuekaine muno uhoro wa beauty na cosmetology. Oguo maundu ma uthaka, maundu ma in fact machine ya ile ku kama wakangete ta machine cia no nyere turithie nawe actually. Hari machine ye hoi. Ungeikio ni ya massage ukunekagirio ku thiini pio wauma ngauma ndi mweru ukaumo hana mwana kwa miaka 25 tondu igukuruta maundu maria mothe maratumo hane torakuririra uguo kwina machine njega kwina machine cia gutuma nguo na muthenya ucio tondu mundu gwitwo PS witwa CS witwa trade ogwitwo Moses Kuria no wari mugeni witu wa gitio ni okire na agituongerera ningi machine ingi 30 ona ni ndiracifuatira nigetha ndigirire ni cia kinya oguo college itu ni arandanduka ni tubangite hari tabarira ingi turabanga ta twina tabarira ya computer thirikari ni ratoheire computer 100 hari okaundu kanini gatigarite ga gucikinyia kuo oguo ni tukuongererwo nacio uhoro wa ICT ni turageria kuongerera kothi cia maundu ta welding ni turenda kwanjia kothi cia maundu ma electrical mamwe ni marekwo ni marathi na mbere no kothi iria ndanyite muno no yo tutie turanjia ni kothi twitaga plant operator. Kama udi kana ni ungienda kumenya gutwarithia itinga college kuma Thika guthie Murang'a, Nyeri, Laikipia, Isiolo, kinyo Ethiopia gutire college ya gutwarithia
matinga matuonaga college ira hakuhĩ ĩrĩ Thĩka icio ingĩ rĩu irĩ mwena ũyũ irĩ mũhuro ũyũ ũngĩ imwe Ngong'i iria ingĩ haha iria Kawangware na Ikuru gũthiĩ na kũu ũguo nĩ tũreciria twanjie kothi ya plant operator na nĩ tũrageria gwĩciria ũrĩa tũngĩhota kũ appeal kũrĩ andũ arĩa mangĩtũteithia rĩngĩ ma contractor maitũ marĩa maraka barabara na marĩ na matinga hihi matarahũthĩka no mateithie tondũ ĩyo nĩ tũronire nĩ kothi ĩrendekana mũno na anake aingĩ mũno nĩ maranjũria no mende kũmenya maũndũ macio tũkĩrĩ na mũbango mwega wa college ĩyo na nĩ college tũsupportĩtwo mũno nĩ thirikari nĩ college modern yakirwo na nĩ tũkũria arutwo aitũ othe mũrutwo ũrenda gwetha mweke wa gũthiĩ college hau niho ndingĩenda tũcemanie. Good. No mheshimiwa Wandeto kuma kũrĩa Teto mũndũ no eyũrie college ĩyo ĩitĩrĩrwo mbeca ũguo nĩ thirikari yagĩa na equipment njega ũguo arutwo tayari hĩndĩ ya igongona nĩ kuoyo arutwo makĩria ma 900 nĩ metĩkĩra gũthiĩ kuo bithi nayo hana atendekire na goro hihi kana bithi marĩhi mokaga atĩa o mũrutwo arĩ kuoywo technical and vocational college harĩ ĩrĩa aheagwo nĩ thirikari ĩtagwo capitation tondũ college citũ irĩhagia 56 mwaka okay 50% iheanagwo nĩ thirikari ĩrĩ ta capitation icio nĩ mbeca cigana nĩ kĩndũ 28 hau ũguo igatigara cigana otacio igatigara 28 iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 8 hau ũguo igatigara cigana otacio igatigara 28 iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha kũrĩ ta mũrutwo harĩ mbeca icio 28 rĩ harĩ andũ metagwo HELB Higher Education Loans Board nao magakũhe 40 ona ciagĩkĩra cigakĩra ũgatigarwo na cia mũhuko 12 ũgatigarwo na 12 mũhuko na niĩ ndĩta mũjumbe ngakũhe ciringi 5,000 cia basari rĩu wĩna mbia cigana mũhuko 17,000 nĩ ũkĩrebo ndĩ gũkombora kanyũmba na hau na kũgũra gatheri ona mũciari ingĩ kĩongerera kanyamũ kanini noguo nĩguo tũrageria kwĩra aciari aitũ na tũrageria kũmera mataũkĩrwo to rĩmwe mũndũ toka mau ciana citũ cikaraga mĩciĩ tondũ mũciari mwana arĩkia geciria atĩrĩrĩ nĩ goro mũno kũmũtwara college ũkona akwa nĩ mũtumia arera mwarĩ ukanairo kwandĩkwo meidi mwanake nake akanjia kũmĩrĩrio umĩra hau ũguo amenye gũtwara nduthi ũguo kana kũhũra bathi kĩbaru na ukona mwanake rĩngĩ ũrahĩtũkĩte ũraĩ na C- yake kana C plane yake ukona mwana ũcio nĩ orĩra na nĩ mwana ũngĩrathire ethomithie kothi cia moko na nĩ ũkũmenya ihinda rĩrĩ akora kũrĩ kĩndũ kĩrĩ na demand nĩ kothi cia moko ndwanaria haha tũkauga atĩrĩrĩ Kamau ũmũthĩ gwaku nĩ gũitĩke maĩ kĩroko ukiuma Inooro ukiuma muciĩ gũka Inooro ukore kũrĩ kamũberethi karaita wahota gũthira ũkĩhũrĩra kama wa plamba na njorwa ngore anga wa plamba ũrĩkora maĩ magĩitĩka hwainĩ tondũ andũ acio nĩ manyihire mũno tauni gwakwa ndĩ na gathĩna kanini thitima njethete mwanake wakwa ũrĩa ũthondekagĩra thitima kibe gĩkĩ gĩothe aranjĩra o mũthenya nĩ ngoka rũciũ hwainĩ ndakinya mũciĩ ngerwo ndarĩ aroka ũguo kwĩrĩ na demand mũno ya technical skills na to gũkũ gwika nĩ ũronire thirikari itũ ya mũgathe president witũ kiuga nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Jerumani gũtũma andũ 250 bũrũri-inĩ wa Jerumani na andũ maumĩte Kenya na andũ acio ingĩ matirathiĩ atĩ mawĩra maya twĩciragia atĩ marĩgĩtarĩ nake andũ acio ingĩ nĩ andũ aya mena technical skills nĩ welders nĩ andũ arĩa moĩ maũndũ ma furniture nĩ andũ arĩa moĩ maũndũ ma thitima nĩ andũ moĩ maũndũ ma maĩ nĩ matereba ma matinga macio tũraria ũhoro wamo ũguo kũrĩ na demand nene mũno ya technical skills. Good twĩtĩkĩre tũrĩ ta aciari tũrĩ ta ciana arutwo gũthoma na gũthomithio kothi ici. Good reke ngũrie ciũria igĩrĩ cia bũrũri kaira tũgethiĩte mĩbango ĩrĩa ngĩũkĩrĩ nayo kũrĩa Teto Mheshimiwa Wandeto finance bill nĩ ĩrehete inegene ya 2023 magoti-inĩ maingĩ nĩguo eroreri amwe maranjĩra tondũ ti othe nĩ gũkĩrĩ arĩa matangĩnegena tondũ marĩ na ũhoti wa gũkĩrĩha no andũ nĩ mareyũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ magoti maya mwatũrehera na mangĩ mongererwo kwĩtũkĩra mendekithia maya tondũ ndĩkĩrahĩtũka mũndũ wa Teto no ende kũigua mũmbunge wake ũrĩa atũmire rĩ mwena ũrĩkũ arũgamĩire ha nyambe njuge Kamau magoti nĩmo makaga bũrũri na magoti ti mageni ũngĩthoma kĩrĩkanĩro Jesu ĩrĩa arutwo ake mamũririe kana marĩhe magoti amerire meke atĩa manengere Kaisari kĩrĩa kĩrĩ gĩake in fact ona ndaringire kĩama amerire kinya kũrĩa magũthiĩ harĩa makũruta magoti macio matĩrirwo anga mathiĩ thamaki-inĩ anga nĩ magũkora ing'otore cigana ona mathiĩ marĩhe ũguo magoti ti mageni tũtũrĩte tũrĩhĩte magoti na magoti nĩmo makaga bũrũri na ndikwenda kuga atĩ tũrĩhaga magoti tũgĩthekaga kana tũkenete no nĩ tũĩ atĩ
tũngĩaga kũrĩha magoti niĩ nawe ũmũthĩ tuoka wĩra gũkũ nĩ tondũ nĩ twahũthĩra barabara yakĩtwo na magoti ma bũrũri ũraire toro wega tondũ kũrĩ andũ kũrĩ magoti marĩhaga thigari na gũthondeka bũrũri nĩgetha ũkome wega ũtagũtharĩkĩrwo kwĩna security tũrĩ haha tondũ wa magoti marĩa tũrĩithĩte nĩmo matũmĩte tũgĩe na maũndũ marĩa mothe tũra enjoy ta bũrũri ngwendaga kwanjia na hau ũguo nĩgetha tondũ rĩmwe nĩ tũtirihaga magoti tũgĩthekaga no nĩ tũĩ marĩ bata mũno nĩ tũĩ marĩ bata mũno tondũ tũngĩaga kũrĩha magoti naguo gũtirĩ bũrũri-inĩ wathira ũguo rĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ kũrĩ nyamũ ĩno yetwo finance bill ya 2023 na ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ĩrĩ na magoti meheretio kana manyihĩtio na ĩrĩ na magoti mongereirwo nayo nĩ kawaida na magoti marĩa manyihĩtio nĩ tondũ kũu nĩkuo thirikari ĩngĩenda kũrongoreria tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo na ĩrĩa twĩtaga fiscal and monetary policy mũbango wayo wa kĩmbeca nĩgetha ĩtigĩrĩre nĩ yarurumũkia na nĩ yakũria ũtonga wa bũrũri ũguo no wone atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ndĩrenda nĩ magoti marĩkũ ndĩrenda kũnyihia tau no wĩcirie atĩrĩrĩ kenyihie magoti megie taru nyamũ ĩmwe ĩheanĩtwo nĩ input yothe ya fertilizer kĩndũ gĩothe kĩroka gũthondeka fertilizer gĩkorwo kĩrĩ free gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondũ thirikari nĩ ĩrenda gũtũma fertilizer ĩgĩe na ĩgĩe na raithi nĩgetha andũ mahote kũrĩma na nĩgetha kũgĩe na irio nyingĩ no kũrĩ maũndũ mangĩ namo thirikari ĩngĩona reke tuongongerere for example mũndũ wothe ũthũkũmaga ciringi 500 na kwambata igoti rĩake bracket ĩrĩa igũrũ nĩ ĩrongerereka kuma ciringi 500 kwambata na andũ acio Kamau nĩ anini nĩ tawe na rĩngĩ ũngĩ niĩ ndiĩ kande waho na andũ acio andũ acio nĩ anini nĩ andũ thĩ wa 100,000 thĩinĩ wa bũrũri wothe na gĩtũmi gĩa andũ acio kũmongerera magoti nĩ tondũ nĩo marĩ na ũhoti ũguo tũkauga reke andũ aya mena ũhoti rĩ macangĩre hanene nĩgetha manyitĩrĩre manyitĩrĩre mũndũ ũyũ ũngĩ maũndũ mangĩ mararĩrĩrio ma housing fund macio ti magoti na nĩ wega tũthereria andũ aitũ haha actually thirikari magoti marĩa maingĩ nĩ marĩa maranyihirio igoti rĩrĩa ndingiuga rĩrongereirwo nĩ magoti merĩ rĩu rĩa andũ acio mathũkũmaga makĩria ma 500 na harĩ proposal of course ya gũcokia VAT harĩ petrol na no tũkũmĩarĩrĩrio nayo no ĩno ĩngĩ iretwo housing fund tondũ njũĩ nayo nĩyo ĩrehete ngahĩha ĩyo ti igoti ĩyo nĩ levy na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ housing fund yo na ti kĩndũ kĩgeni ndikana nĩ yona thaa ici ĩrĩ kuo hingo yake anjirio ĩno nyamũ no igua cigĩtwa cia boma yangu kĩrĩa rekĩte nĩ atĩ rarĩ kĩ voluntary ũrĩa thirikari ĩra propose rĩ nĩ atĩ mũndũ wothe mwandĩke private na public manyitanĩire na mũmwandĩki ma contribute kĩgĩna ma create housing fund tũra create housing fund nĩkĩ ũngĩthoma gĩcigo gĩa 43 gĩa katiba itũ nĩyo twĩtaga Bill of Rights nĩ yaragĩrĩria maũndũ maingĩ ĩkauga every Kenyan is entitled rĩngĩ tu maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na nĩ kinyaga handũ ĩkarĩrĩria ũhoro wa decent housing kau nĩ kaũndũ twekĩrĩire 2010 tukiuga ithuothe ta akenya milioni 50 rĩ no twende gũikara nyũmba njega gũkĩra ũrĩa tũikaraga Kamau rĩu rĩ ũmũthĩ ũngiuga nĩ wenda gũikara nyũmba njega rĩ ũngĩgĩa nyũmba njega atĩa mũcara ũrĩa ndĩhagwo gũkũ rĩ ũgũthiĩ ũhoerwo wĩrwo pokea acha ndigũthiĩ mahoya mapokea no ngũe mũcara waku ũkuoya wanjie kũhonokia kanyamũ kanini one njoerũni wanjie kũhonokia kanyamũ kanini woe karũni ũgũre kĩeya wake ũguo nĩguo Akenya aingĩ makoretwo magĩka nĩ tiguo ũguo nĩguo tũikaraga thirikari ĩrenda kũmũteithia kũnyita o itemi rĩu na njĩra hũthũ mũcara ũcio waku rĩ ũgatinio kanyamũ kanini na niĩ ngatinio kanyamũ kanini na ũrĩa ũngĩ kanyamũ kanini tũgaturanĩra mbeca icio na tũreciria housing fund ĩngĩgacĩra wega thirikari nĩ ĩrĩhotaga kuona hakuhĩ bilioni 9 o mweri ta njĩra bilioni 9 o mweri itarathiĩ handũ hangĩ irathiĩ gwaka manyũmba Akenya milioni 6 ũmũthĩ Kamau maikaraga iria twĩtaga slums kana informal settlement na kuo kũrĩa icagi-inĩ onakwa ti slums kwa andũ maikaraga nyũmba njũru mũno
nyũmba ciĩna thoni. Ũguo tũngĩgĩa na kĩgĩna gĩkĩ kĩnene nĩ tũkũhota kũ-accelerate ũhoro wa gwaka manyũmba. Na housing fund ũrĩa ĩrĩkaga nĩ atĩ we ũrĩ ta developer no ũthiĩ tũkwĩra wake nyũmba 100 ĩgakũgũrĩra. Na tũtiraka nyũmba Runda na Kereni na kũrĩa kũngĩ. Tũraka nyũmba iria twĩtaga affordable housing na cikoragwo cirĩ maita merĩ, harĩa twĩtaga social housing. Social housing nĩ ya mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ piũ, nĩ mũndũ ũrĩa tũrageria kũruta slum, kanyũmba ka mabati kana ka ndoro gatarĩ kĩoro, andũ aigua mathiaga kĩoro mekagĩra tũratathi. Acio nĩwe tũrageria kũmũruta rĩngĩ tũmũtware karumu kamwe kana rumu 2 ya nyũmba decent. Na thirikari kabange kauga atĩrĩrĩ, no ĩhote gũthondeka nyũmba ya 600,000 ĩrĩrĩhagio ciringi 3,000 mweri. No ĩhote gũthondeka nyũmba ya ĩrĩrĩhagio ciringi 5,000 mweri. Icio nĩcio ciĩtagwo social housing. Kuma hau no tũgĩe na nyũmba ya kuma ciringi 5,000 kinya 15,000, either nyũmba ya bedroom 1, bedroom 2 kana bedroom 3. Na nyũmba icio kũrĩhio ti rent, nĩ kũgũra. Nĩ kũgũra mũndũ aramĩgũra. Ũguo ũmũthĩ Kamau, andũ aingĩ aitũ kinya arĩa marĩ slums, nyũmba ĩrĩa ĩraithi slum ya ndoro nĩ ciringi 3,000 gũkũ Kĩbĩra na Mathare. Gũkũ Kĩbĩra na Mathare na kũrĩa kũngĩ. Andũ acio marĩhaga kinya ciringi 5,000. Ona andũ aingĩ aitũ mararĩha ciringi 10,000 nyũmba itarĩ na kũrĩa irĩ. Tũkauga ko no twake nyũmba cia kĩrĩu njega. Handũ ha mũndũ atũre arĩhaga rent, ngiri cia ahũthagĩra 5 kana 10, handũ ha rent ĩrĩa twĩtaga tenant purchase scheme. Ũrĩ mũkombori mũgũri. Rent yaku rĩ ĩthiaga na kũgũra nyũmba ĩyo. Na thirikari ĩgoka ĩkongerera duration ikauga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno no ũmĩrĩhe na mĩaka 25 kinya mĩaka 30. In fact, warita no yoererwo nĩ ciana ciaku ithiĩ na mbere na kũrĩ ĩtagwo intergenerational mortgages. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, aĩko thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa housing bũrũri ũyũ, thĩna tũtũrĩte tũinaga, na rĩu tũkona handũ ha andũ aitũ especially arĩa maroka mataũni-inĩ, handũ ha gũka gũikara wega, slums citũ nĩcio iraneneha mũno, iria twĩtaga vitongoji duni nĩcio irathiĩ inenehete mũno. Thirikari igeciria atĩ reke tũke na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ gathĩna gaka nĩ twaka resolve once and for all. Na tondũ twekĩrĩire katiba-inĩ itũ tukiuga twenda gũikara wega, twendaga gũikara wega ko tũtikũhota kũruta mbeca cia gũikara wega. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkũbatara ũtarĩrio, na unfortunately tũrĩ gũka mĩtambo-inĩ ĩno kũringana na mũgambo ũrĩa tũrathikĩrĩria, kũrĩ mũgambo ũkaga kũhũra bunda nĩ nogu, andũ magoti nĩ maingĩ. Twambe tuge rĩrĩ ti igoti, na kinya thirikari igathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũbatiĩ nyũmba rĩ, harĩ njĩra cia rĩũrĩro ĩragũthondekera. Mbeca iria waruta kama wĩra ũkenda kũritaya rĩ, ũngĩigua ndũrĩ nyũmba ũrendaga rĩ, wambere no igua nĩ ũteithĩtie mũndũ ũrĩ Kĩbĩra, ũguo twathondeka taũni itũ, twateithia mũndũ ũcio ũngĩ agĩa na nyũmba. No we rĩo kaigua rĩu ndũrabatara nyũmba na matukũ maku maritaya nĩ makinya rĩ, wĩna maũndũ matatũ, mbeca icio no ũcirute. Wa kerĩ, mbeca icio no ũgeithie ritaya. Okay? Ũguo nona mbia ciaku itirĩ handũ ciũrĩre, na mbeca icio nĩ igacoka ciĩ na kĩ na njoherera. Ũguo harĩ ka interest gageka atĩa gagoka. Ũguo tũrauga yes, ti kaũndũ kahũthũ, ti kaũndũ tũrĩ tweka, no nĩ wega twerethere andũ aitũ na tũgerie kũmatarĩria thirikari ĩrarongoreria gwĩka atĩa. Kamau, ngũrĩkia na kuga gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Haya, thengiũ mheshimiwa, nĩ watarĩria ndeto ĩyo na mwĩroreri nĩ anyita. Koguo rĩu we finance bill yoka nĩ kũmĩkĩria kũ? Finance bill nĩ kwarĩrĩrio ĩrarĩrĩrio, tũtikinyĩte hau, ndetikio ndagĩũka haha ko nĩ raikĩirio kura tũngĩrakĩmĩarĩrĩria. Andũ public nĩ metĩtio ĩrĩa ĩtagwo memoranda, maheane mawoni, nĩ gũkũgĩa na cikaro nyingĩ mũno cia kũmĩarĩrĩria. Tũgũthikĩrĩria andũ a thirikari, andũ a mũng'ethanĩro, andĩkani, andĩkwo, ciama cia aruti a wĩra, mĩgambo ĩyo yothe gũtirĩ mũgambo ũkũrĩra. Na hope itũ nĩ atĩ no twarie kinya tũiguane, nĩgetha tũgĩthiĩ mbunge tũtikanjia kũrania atĩrĩ Kamau ararĩ mwena ũrĩkũ, Wande twararĩ mwena ũrĩkũ. Tukauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta bũrũri ũyũ nĩguo twaiguana, maũndũ maya nĩmo twahĩtũkia, maũndũ maya nĩmo twarega. Ũguo nĩkĩo ĩrĩ debate-inĩ, no nĩ wega ithuĩ tũkageria gũkĩtarĩria andũ aitũ harĩa
kuringana na uria ithio mawoni make mahana. Good, thank you muno Mheshimiwa wa Geoffrey Wadeto. Ndirona wino horo munene ningi ubangite kuria Tetu. Okay, mweri 19. Nurarikirie horo wa TVET. Nindarikirie wa TVET. Riu ndona ukienda kwareria onjoria kamawira nda andu Atetu ndathire kumahoya kura kuri maundu ndamerire na ni ndi mundu utiite muno horo wa kuhingia iriko iria nderanira na mundu tondu uguo niguo nderetwo ni maitu ati werira mundu kindu munengere ningi ta mu Kristiano kirikaniro kindirikanagia ndikae kwihita mihitwa itana mubango wa wikatia kuhingia ndikae kunyitwo niki rumi uguo ni ndereire andu Atetu maundu maingi maundu 10 ugacoka ukaga kuhingia na no wiri mwa nitwiraga andu nitgamwikira ningeka na ndwari na mubango wa kuhingia maundu maria mothe urona kama unjikite na sofa kuma ndathurwo Tetu nitwikite maundu maingi muno na no wega ndimagwete hari mubango uria heaga ciana iria irathi form 1 iheo ciana iria ciothe cieka wega niciumagaragia na mihiko ya gucoka cukuru ngacihe kindu gigwitwo pocket money na mubango ucio tuko tugithie na mbere naguo ni ndetirie andu Atetu tukioya maoni ma maundu ma turenda twike ni turikitie hau ni tukoretwo maundu ma basari ni turaheanire basari ciana 9,325 na tukiheana na waragani undu utari woneka thiini wa Tetu ndiracokanĩria andu metagwo professionals tonderete andu agwakwa ndingenda gutuika ati nguruta wira onde nyika gicokanĩria professionals aitu othe hakuhi 400 ari athukumia aitu aria mari guku Nairobi na mataoni-ini maria mangi na andu acio ru nio turanjia guteithania nao maundu ma urona ngika ndire nyika ndina kamiti 10 o kamiti na andu 10 irarongoreria maundu matiganite kuri kamiti irarongoreria githomo kuri kamiti irarongoreria maundu mogima wa mwiri kuri kamiti irarongoreria maundu ma onjoria taru mubango twinaguo uthondeketwo ni kamiti iria irarongoreria maundu make maundu ma onjoria uguo mweri 19 na ni wetano okay turi na igongona inene kuria wa magana ria ahuri othe a biashara kana onjoria aitu anini ni seminar ya muthenya omwe kana ni kigomano kia muthenya omwe kuria tugakorwo tukimathomithia maundu matiganite wa mbere uria mundu andikithagia biashara yake kama uhari andu aingi muno mangoraga makanjira atiriri Wadeto riu ri ni turendo tuteithie anga tenda cia gwaka irathi anga tenda anga cia goita maramu mukiaragia na mundu ucio kaigwa akwira atiriri ugakimuria ati kambuni yaku itagwo atia ihindire kambuni kana itagwo Kangethe Enterprises no Kangethe Enterprises kinya handu yandikithitio kigwa thirikari kambuni tikikeo wira atia uguo turamba kumathomithia ati ungienda gukura ta mu biashara no mwaka wambe wikira twitaga to formalize your business wakeri tumathomithio horo wa gwetha thoko mundu ekaga marketing yate kinya mundu ma social media ka product gaku ngikahura mbica atia mboga ciaku uciekire mutandao-ini wira ndu nimite mboga mundu kwenda mundu kwenda tumathomithie tumaundu tu simple tucoke tumathomithie kindu ta kuiga mathabu mundu aigaga mathabu ma biashara atia record keeping nigetha kamenya kana urathondeka faida kana urathondeka hadhara tucoke tumathomithie atirire ungienda gwika tenda cia thirikari ri nacio iharagiririo atia uguo tugakorwo tukimonia maundu metagwo tender preparation process na githomo kingi kuingi tunyitanire na bengi ya Family Bank neo sponsor witu na hari ruhonge rungi rwetagwo Kenya National Chamber of Commerce acio nao neo technical neo magitongorio tarani na turi na honge ingi cia thirikari na makambuni makiria ma 30 ni uraciona ciothe ciandikitwo hau ni kihiri na NGOs iria iteithagia andu aitu uhoro wa ahuri aitu a biashara nini twina kihiri kia exhibitors aria magoka ni wega njire andu aitu igongona rikanjia thaa 3 ni moya tumoyaga ni tumahuthagiria murigo kuria Tetu tumahuthagiria murigo wa kindu gitagwo transport hari bathi ikorura kuma themwe cimo ni moria tu moya o local shopping center tutukaini twao twa hau uguo muthinga kanga itaithe kahuno ihururu ni moy twaneka uguo tiria mbere ni makoyo themwe nigatha tureho igongona ini riri cabinet secretary witu wa cooperatives
na SME no gakware mugeni witu wa gitio uguo turi na mugeni munene na turi na ageni angi aingi twitite nigetha muthenya ucio nake no agioke uge kaundu uria guteithia andu na Hustler Fund na hihi tukione uteithio uria ungitungiethera andu aya aitu ni ndariganirwo kaundu kangi kwenda kuga topic ingi nene tukakwa tukimathomithia ni mundu arutaga mbeca cia biashara ku capital niko ungikomba na niko ungiheo ni kurikinya gwa capital ya kuheo taru kigina taruta kigina kia Uwezo Fund icio ni ta mbeca kuheo tondu kinya itire njoherera ni unengerwo gacokia itari oria wanengerirwo no kaheo kinya grace period ya meri 6 uthii witeithie riu thina wacio ni guciona igena icio itire hinya na niho ningi turageria turenda guthomithia andu aitu tondu kengi kwire kama bururi ni hari gathina tukoragwo twinaguo ndikani akenya tuonire mathina maingi muno na mipango ya thirikari tugitikia ati mipango ya thirikari iri hinya gukinyira no niguo muhe cireke ngwire horo ama tigari guko ni ona ni tenere ira ndirari ja thirikari ndirahana gotawe kuma na tonya thina wa thirikari ta tuikaraga na mwanake murata kwa etao gitao niwe munene wa Uwezo Fund kuria gwitu arajira ehe wandito jethera andu bia ici bia ni andu itari ni andu matiracigira na andu aria no maracigira matiramiti requirements na niko turageria turacoka ha ngwaririe ha mbere uhoro wa ku formalize biashara akwa ni gikundi no makaika okire registered na andu a social services tondu ucio niguo watho uguo andu aitu maumanaga no para aho kaugita atire riu ri ni ndagira bia cia Uwezo Fa ndaimwo na nikuremwo ni kwibanga bia ciekuo reke tubange andu aitu na ni tukona kama utwacemania na andu aya tetu biashara ni gukira good na ndona muna ginya andu angi aria mamutwarite exhibitors kogo nani no njoke ona no uke ajikire Inooro ria kwa hau na no tunyitanire na Royal Media Services igongona iniriri uguo no party anyiti itemi thiini wa igongona ritu na makambuni turi na andu ta metagwo National Construction Authority tondu acio niwe maheanaga permit cia gwitikirio gwaka mabarabara waka miako ya thirikari kuri na andu angi metagwo ta IPRA ni maheanaga license andu amenda gwikira thitima uguo mundu ungienda ringi tenda ya kugucagia thitima oke athome turi na andu angi metagwo MSEA Small Business Enterprise Authority na wacio nao nio marugamagirira biashara ici nini tondu turenda mubango uyu twarikia to igongona riria muthenya umwe ni tuko turi na maundu maingi tukwanjia kwaraniria na huri aya a biashara na twenda kuma link up na honge ici cia thirikari nigetha mone uteithio ndona ginya KRA ni agoka ona KRA ni agoka to nake ni mundu wa bata muno KRA niwe mungania wa igoti na reke ngikwe ni mundu wa bata umuthi uri ukienda tenda ya thirikari ri wiragwo atachike KRA pin good ndungikira hau no mumene tone mwiti wa igoti no ndungikira hau utambite kurehe KRA na andu aitu hau niho makwamagira na kugia na KRA pin tikuga ati riu ati KRA riraga kuhita tondu ona magoti maria mari kuo ma andu ametagwo SME ni magoti mabashirire na ni magoti mahuthitio ni thirikari ndiri ndona KRA gitengeria atimia aria mendagia marigu kuria thoko-ini ati kimera ri hai magoti aca good hau no atariria na watariria wega muno mundu angenda kunyitanira horo-ini uyu gwika atia hihi he namba mundu angihura kana ego kabci gwaku okore mundu kwenda ona ningi kenda muno guka njigwe githomo giki mundu ngenda wa mbere githomo giki kuingira ni free gutire kindu gikarihio uguo mundu ageciria ati hari handu ati ukubatara ukirihe tubeca na gutikake kugia mundu ukungania mbeca kuri atetwa kiraga andu ndirongania mbeca nigetha mugoka guthomithio mbeca cigongona no andu aya mara exhibit ni turamarihia ciringi 10,000 iyo ni kawaida tondu ni tugakombora hema na ite tondu tikimera mundu akena hema na ite ciake uguo hari twe ni tugakihũthĩra thitima na maundu maria mangi uguo mundu wothe ungienda guka githomo giki no athie itha mutandao-ini hari post eno twikite gwicia hena contact hau ya mwiri twitagwo Yvonne hari mwiri twitagwo Sandra ndikana ni ukada njuge namba ciao gwenda uciuga nigetha riri hari mwiri reke ndicirore haha uguo tona ndicio yo fed hari mwiri twitagwo Yvonne no ahure 0796 86 9665
njokere o rĩngĩ 0796 86 9665 harĩ mũirĩtu ũngĩ nake ũrĩ wabici yakwa kũrĩa wa Magana wĩtagwo Sandra na nĩwe nĩ pati andũ arĩa maratabania ũhoro ũyũ nake namba yake nĩ 0711 663 849 0711 663 849 nona mũndũ angĩtonya kũrĩa nenda-inĩ Facebook no anyandĩkĩre kana no anjĩkĩre direct message na nĩtũkũmwadimĩte no tũhingũrĩte mũndũ wothe ũngĩenda gũka ku exhibit indo ciake kana ũngĩenda gũka gũtarana nwoke no nĩ wega atwarĩire nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio so ngwĩciria o rĩngĩ kwĩra andũ aitũ tũkaumĩra onjoria othe na andũ arĩa angĩ tũratargeti nĩ atongoria a ikundi tondũ nĩ biacara nyingĩ kũrĩa gwitũ macinani ciĩkagwo through ikundi nĩmekaga nyamũ twĩtaga table banking na indo ta icio ũguo chairman mostly chairman ma ikundi makaumĩra no na mũndũ ũrĩ na kĩoneki gĩa kwanjia biacara no kondũ anjĩtie no waneciria ukauga niĩ no nyenda gũtuĩka mũhũri wa biacara no kĩonake tũrĩ na atarani marĩ gatũ mwena-inĩ ũcio wa biacara haya na mũthenya nĩ wa Friday mũthenya nĩ Friday nĩ kũrĩa wa Magana nĩ kuma thaa 3 cia kĩroko tũgathiĩ kinya o thaa 10 nĩga tũthomithie andũ tũtambũrũkie nĩ gwakorwo kwĩna plenary kĩhema kĩnene kĩambĩtwo marĩrio nakuo kũrĩa nja nĩ gwakorwo kwĩna exhibitors ayothe makĩmatarĩria harĩ wa kũheana mbia harĩ wa kũheana mataro matiganĩte ona mũthenya ũcio tũgakorwo tũkĩrugũria sako harĩ sako tũrathondekire kana ĩrathondekirwo nĩ andũ akwa kũrĩa Tetu ĩtagwo Tetu Tuinuane Sako nao nĩ gakorwo ĩkĩrugũrio mũthenya ũcio nĩ waziri witũ na nĩ sako ĩkũrĩte wega tondũ nao ĩratageti andũ aitũ othe ahũri a biacara arĩmi kĩ tondũ nĩ sako iria twena nacio kũrĩa cia kahũa nĩ ciakuire kahũa gathira rĩu nĩ wagĩrĩire gũcokanĩrĩria andũ aitũ o wĩra wa mũndũ arutaga tũmarehe hamwe othe nĩgetha tũkũrie hamwe ndĩrenda tũhũmũke no mbere ĩyo mheshimiwa warĩ warĩ kĩ mbere ũtanathurwo nĩkĩ wekaga mbere niĩ ndatũraga in the corporate world ndatũraga kambuni ĩtagwo Safaricom na nĩ ndarũgamirie rũhonge rwa ũthundũri na motungata merũ ũguo ngĩkiumĩte corporate world ũngĩkĩonaga hihi ngĩka maũndũ ta mũndũ wa corporate handũ ha mũtetirĩ ũteti no njuge ũteti no njuge nĩ kwĩruta ndĩreruta wĩra wa niĩ njũĩ nĩ gũtungatĩra nĩ gũtongoria na gũtungatĩra mũingĩ na gwĩka mĩbango ta ĩno ya gũtigĩra andũ aitũ nĩ makĩrĩkia ndakũrigwo tondũ rĩrĩ ũrekondo wa mwanya mũno ũndũ itonaga ũgĩkuo nĩ arĩa angĩ exactly atĩ nĩ ũracokanĩrĩria ciana cigathomithio bata wa kothi ũndũ ũcio kangenia atĩ nĩ wona nĩ tũrathĩnĩka nĩ tũraga mawĩra ma thirikari watũre andũ a biacara kai gĩthomo kĩ haha ti aingĩ makoragwo na ũguo na no njuge abunge aingĩ arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ mara appreciate wĩra wa ndĩraruta na aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩra tũthomithio tũgũcokanĩrĩria professionals ndeithĩrĩrio gwĩka open day ũguo na ithuĩ tũthomithanagia ona tũrĩ kũrĩa bunge we learn from each other ona ni ndio andũ maũndũ mũno lanaga kuma kũrĩ andũ aingĩ andũ ta mũmbunge witũ wa Kĩharũ nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ very progressive nake na maũndũ make nĩ tũthiaga kuona gũthoma deputy president yarĩ kũrĩa Mathira nake arĩ mũndũ very very progressive mĩbango ĩrĩa ekaga so we also learn from each other ũguo gũtirĩ kĩmenyio mũtũra ithuothe o mũndũ akahoya kaũndũ kuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyũkithia andũ aitũ mbere asante tũikĩrie nĩ tũgũcokereria mwĩroreri studio twĩna mheshimiwa Geoffrey Wadeto mũmbunge wa gũthurwo ti kwamũrwo gũthurwo rũcinĩ tene mũno nĩ andũ a Tetu na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa areka ti mũtugo wa Kamau kũgathĩrĩria mũndũ no harĩa ndona hegarĩ njĩtĩkĩrie ingoiga tũracokereria Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news.
Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. View Sasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viewsasa.com. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Atatani horo yo ates ni urathumbura. No tha ici reke maundu mambe marikarike. Egucokera hakiri ciake cia kawaida. Eju wathire kuma nyumba eno niguo uthio kaithe mbeca ciakwa. Ndiraumire nundu wa mathina makwa na it has nothing to do na bia ciaku. Ndigũikara thĩ ndĩnyite moko. Nyere ũkĩananga maica maku ni undu wa ndegwa. Apana. Not without ndegwa. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hũra namba ino 0790 300 300. Rito kirekereria dereti Rũciinĩ Rũciinĩ studio tuna mheshimiwa Geoffrey Wadeto kuma kuria Tetu county ya Nyeri ya mũrĩtagwo Morgan Mbugua arajira dereti ino ni ya mukenia muno ni rahingura andu meciria na enjoy especially for our youth. Salimia muheshi sana mheshimiwa ni twacoka rĩera-inĩ na mũndũ gwĩtwo Morgan Mbugua akoragwo kuria banga-inĩ ni arakena na gacokia ngatho ni ũndũ wa dereti ino na muno nginya kuri andu ethĩ tondu nĩ rimwe mugacireke ngwire rimwe mundu ni endaga gutaru to tutio maundu mothe na riria mundu aririo na aririo ni andu maiguru riake na andu mari na uge mundu ni ahingukaga meciria na ukajia kuona maundu na njira ingi no ri mungikiuga ati twigitinde kuria turaika matũũra-inĩ thina uguturia na tũrĩo ni thina tuthiaga kunyua na ni murahura njohi muno niki mbere athiĩte kwa njohi nyambe njuge no wagweta kiugo kiega muno uhoro wa gutara andu tondu development ikoro ri maita meri na bururi tutulite umuthi uri kwirwo ni mubunge waku ni akurehe maendeleo niki wiciragia fara mai thitima thibitari tukinyaga hau kai bara mai thitima iyo niyo twende uguo niguo uthii wa na mbere no hari gicunji kinene muno kia development kana kia uthii wa na mbere turiganagirwo tumitaga na githungu human capital development kunora andu meciria kuhigia andu ku expose andu maundu nigetha mahote gwitwarithia na mbere kuria gwitu Tetu nguhe example turareheire andu metagwo andu a guthigaki turi na horo wa mai ma kurima tutulete turuyite tugie na mai ma kurima riu ni makinyu ona kutika matikinyite mici yothe no ni majitie guka project ya etagwo Kaigoji ya tene muno uguo kuria area Ojiro Kaiguri na kuria guothe ya guthigaki ward ku horo wa mai ma kurima ni wajitie gukinya no wathie riu ningi migunda iyo ugakora murimire uri andu mararima naguo kana indo iria andu mararima cihota kwaga kumateithia uria tungirecirie maguteithika uguo no mwaka uke wikeo direta human capital development ohigia andu nigetho mahingure maitho ningi mone atiriri mai makuri matiari muico tiho muico ni uria ungihota gwikana mo wike atia witeithie parapara yakwo tio muico ni uria ungihota gwikana parapara yo witeithie muci wagia thitima ucio tiguo muico ni uria ungihota gwikana thitima yo wike atia witeithie maundu ma mothe development ino tureka ri tukumihuthira atia ituteithie nigetha andu magie na ciringi muhuko no mugie barabara na mukorwo muri athini no ugie mai ma kurima no hute neguo no ugie thitima no uturaga nduma-ini meciria
kogo human development capital iyo ni very important no ngirwa maundu mamwe ni mara ndireka ni ndirageria ku balance ati ona ngitetagira andu akwa na ndokaga tene kwa thitima na kwa maĩ na kuria kungi ngihanga ndikomaga still ngathie kuria kianda tukanjia kumariria na ni ukuona twina tabarira ingi nyingi tuko tuyoka nacio cia ku interact na andu itu niga tutigirire ati tugietha maendeleo maya mangiri ona wandu itu mari tiari kuyukia na kuhuthira maendeleo maya gwiteithia uguo ndeciria atiri ndikane nguhitia mugitia kinduri mwambe mukoro mumenyete kiroka kumuteithia na atia to kuga tutire na bara ya kuri ikamuteithia na igateithia atia njigua ati thirikari ni guo moranagia kuria twoka bara yo eni etagwo tumitaga return on investment no ta biashara yaku ndaikia ciringi cia kwa ngiri 10 ngonake ito ni kuigithia ndona thirikari ni kuigithia igiragia hari andu is an investment to thirikari ni maundu maingi muno egieka na hingo ciothe mbeca itiganaga meuragia atiriri kaundu karia tungika kari na kiguni kinene muno ni kariku good haya tuke hau hange ukunjuritie uhoro wa njohi very good njohi mureta muno uhoro wa njohi ni njui kangethe ni twaritie ihinda iraihu muno na ona ndigutinda ngiutenderia tondu ni tuwi akora kuri gicigo kigumirwo ni njohi ni gicigo kia Mount Kenya tuonaga totari wari mubango ndikwenda kuga wari mubango wao no njugira wari mubango wa shaitani wa kwerekeria njohi yothe njuru kuri anake turahana ta tungite kimera kigima kia ruriri ni kuru uguo tondu ungiona ungithie kuria matũũra-inĩ maitũ kama mwanake wothe okinyitie reke tuge miaka 22 tondu andu aingi marekagia form 4 mariki kana 20 18 19 tuge mwanake wothe urekitie 20 gukinya o andu a hakuhi miaka 50 andu 8 hari 10 8 out of 10 men mari njohi-ini ni anjitie kinya kuingira iretu ona gutuika ti aingi tanake rigi ukora ni muiritu umwe hari iretu 10 no arume ni 8 hari 10 tukundaga aria matigarite na tigukunda andu tiari horo wa gukunda kuria mundu andu magithia ugagikunurirwo cuba na wauma wira tutirari horo wa njohio riu turari horo wa andu addicted andu dependent nayo na njohi ati mundu ucio kira kiroko wira wa mbere ni guthii gwetha njohi ndoi cai ndoi kwigagura ni hau niho turakinyite na ngwicia tungirathire uguo turathire ni kimera kigima kia ruriri kingiora uguo kurakiga na mubango wa thirikari utongoretio ni president arayukia mubango ucio hari deputy president utongorie kuria giciko gia gatagati ithuĩ ta ciumia 3 inyathiru twari na mucemanio munene muno kuria Nyeri na atongoria othe a thirikari atongoria a borithi a honge cio gitiri ciothe na atongoria giuteti tukiaririria uhoro wa njohi na tukirikanira ati either ni ithuĩ tũgũikara ta atongoria tutwitua kana ni njohi ĩgũikara kana ni ithuĩ tũgũikarania na kana ni ithuĩ tũgũikara kimwe no nginya kereke kimwe no maka keherere kiria kingi na tugikiona tondu andu ani matuhete wira ri kana hetwo wira uri chifu kana hetwo wira uri assistant chief kana hetwo wira uri munene wa thigari ithe ndurakirihwo ni thirikari na urarihwo na magoti ma thirikari tugikirikanira tutigũikarania na njohi bare one anjitie bare on turajia kuona matunda tutie turakinya ha tungenda gukinya niguo tondu no ame onu giki ni thina wa miaka 20 ndungituika ningi wagithira na muthenya na muthenya umwe no reke bare yo yanjie nie kiria ndingenda kuria ni ati bare yo ndigatigithirio bare yo ndigatigithirio na muno turenda kuhurana na riri na njohi cio njuru tutirauga andu matikanywe kama please get me right kiria turageria kweheria tondu indo imwe irendio na ti njohi it is poison ni takataka iratukanirio kuria maroi-ini maitu kuria kianda na ngurunga-ini na kuria kungi anake aitu makaheo ukaigwa mwanake ni ora maitho ukaigwa mwanake ni taruri 3 weeks ago thimu ya mbere njira kunyita na ngona mwako nyitire thimu ta icio 4 kana 5
riu ri gatura kana ri mwanake akorwo hau broti akuite aronirwo akiuma kirabu anga ndanakinyanga aragwa mutaro anga kuraura yaranyua mayo tukwe icio nicio ngano ira turandiru nacio oro muthenya uguo ino ni bara tukwenda twitikire kuhurana nayo na makiria tuhurane na endia na distributors kuria ciumaga nigetha njohire rikinya kuria matura ri ni njohi mundu aranyua akona toro kiroko kirakoigwa na ari sawa akaroka kibarua good uraciraga munene maingi wa mucero ekuria kawa sukari arajira Kamau anarehe atongoria no uyu nefio Thank you Kamau ndite tukwari gwakwo factory ya thamaki niguo ndirorio gwathire atia fish farming and fish factory tell us about that kiroto wa muiga gitito in thank you na by the itana riganirwo ri nderwo ro riu haha message ni wa ngui ema wa ngui MCA witu wa kuria nyiri anjiro geithie Kamau ni jua no ka haha na andu angi marakijira ha ngugeithie Kamau weta fish farming iria gwekagwo nyamwira cietagwo economic stimulus projects ni twaheirwo kiganda gya thamaki na turagetagwo magana na gigiakwo no again gucoko haha nyuma ha human capital development tondu kiganda ni development iyo ni infrastructure no twakire kiganda tukiaga kuruta wira wa kurithia thamaki tukiaga human ni haha tukiaga gucoka kuri burimi uturere tumuthomithie uria akuiga thamaki ici ithu twari interested na tenda ya kiganda kaingi guo mibango ri boda gethiaga na nikionaga bururi ukona kuri na mbeca nyingi muno irahuthika na maundu mangi no andu aitu matirakinyukia ikana kama unaona kaundu kau uguo mbeca ciitirirwo no andu aitu matakari kama mataraguna muingi no andu aitu muhuko na meciria na meikarire na uthii wa na mbere matirakinyukia niki tondu twakire project tutakwamba gucoka kuri arimi riu kiganda kiri hau no gutire thamaki no maregire kurima kana mati uhoro wa fisheries ni devolved uguo iyo igita anene account itu ya Nyeri no nyende uri moria aya thank you kiundi kwenda kumacokeria ona tugukinya ndeto yo hau na ndirakirwo MP wa Teto ni wira araruta ni MP wa kuga na gwika he mundu rahura uhoro wa nyumba kuga kama ucio nyumba cirakirwo itonga mundu tare mwandika ndare nyumba akona no mawoni make actually nyumba icio ona andu aria magiguko magiteta muno ni itonga icio dio itonga ni kuga atia no andu acio metagwo itonga ri acio ona nio magiguko makinegena muno nyumba ici irakirwo andu acio athi na ni weka kama unyongerere handu hanini ati nyumba ici itirakwo Nairobi tondu kau nako niko kaundu kangi andu maimagine na nikiona waigua tukihana example tukauga Kibira Mathare meciria ma Kenya othe magacoka mageciria atiriri haiya ni mubango wa thirikari wa gwakira andu a Nairobi nyumba icio irakwo constituency ciothe onani ni njuritio kuria Tetu nyanjie kwihariria whether kuria tugwaka affordable housing gutire kundu itagwakwo Kenya ngima tondu gutire kundu gutari na thina wa housing no igwakwo matauni-ini gitumi ni kiriku tondu ni tuya ati miaka ingi 20-30 gicigo kiria kinene kia andu tugakorwo tuikara matauni-ini haya he farafara ithe kahuno no amiona ni rori uhoro wayo nikiyeki haya farafara ya kuma ithe kahuno kuringa kuria Gatiki inyitane na ramire nge ya kuma area ya mukuru-ini guthie tumutumu farafara yo ni heane na contractor yari contract imwe yaumite okuria gwetagwo ndugamano nigetha tutariria andu aitu igokira Karangia Mathakwa-ini Gacatha Kiandu Kangaita ikaumira haria Muthinga hari gacunji kari Narami ya tene ga kuma hau hetagwo Hanjanjo guthie Muthinga guthie kinyo kuria ithe kahuno oguo contract ajiri na mwena wa rugongo na kuu ni arikitie ni tuwe contract itu ni irathie kahora tondu wa kigina gya thirikari gukorwo gitari kuo na ni contractor njui
ni contractor uhete assurance ati barabara iyo ni gwakwa uguo na iyo no bia cia thirikari cietereirwo kigena kiarekererio barabara iyo ni kugiarami aya good ne kurikia turarikia na mheshimiwa no twende kuigwa woni waku wegie ndeto iho riu itumukite muno rero one man one vote one shilling na utirihe na gukindira horo wa uheani wa basari tondu he mundu ndona akienda kumenya. Thank you. Bururi uyu kigina uria gikoretwo ikigaywo hari igina especially kigina ta kia basari kono njarie no nyanjie na kiu hari kaundu tuonete ati nie kuria gwakwa tetu uingura ndi naguo wa ciana na mbeca iria ndiranyita nie ngeretie muno kama uno heanire basari ya ciana cia ndindi ciaga 3,000 kana 3,500 ciana cia boarding 5,000 ciana cia university tugeretie muno tucia 7,000 8,000 mbeca icio itingĩigana itingĩigana tugacoka tukaigua kuri matũũra mangi ciana cirarehirwo university nja ya bururi ciringi 200 kuri kundu ciana kinya irarehirwo uniform na ki ni tondu mbeca ici itigayagwo kuringana na uingiki wa andu uguo nikyo ithio turauga atiriri turita abunge agicigo gia gatagati na abunge ara maumite matũũra maria makoragwo na population iri iguru tino twende tugie na review yoria mbeca cia thirikari kana ora kigena gia thirikari kigayagwo especially igena ciegie ici direct ta CDF okay igena icio no twende cirorwo ora igayagwo niga tutigirire ati gutire wanda na wake na wa mugongo tau ni kuronania ta kuri na mwana wanda wa 200 na ungi wa mugongo wa 3,000 hau ni ndarikia hari kaundu ukada njari horo wa basari kuria tetu ni twaheanire basari kuria tetu tukihe ciana 9,300 ma 65 uria ngugite basari ya tuhotete kurekereria ni cia ciana 8,000 na 300 turi na basari cia ciana 1,000 na icio ni ciana iria either muciari ndaindikitite admission wega hari details ciari missing okay kuri kinya mayuritie form no ciana kinya itiatonyete form 1 riu no makatongiretereire unfortunately tukigana gathina kanini tondu kigina gia thirikari ni wigitiroka uria kiagerirwo ni guka hau tutingihenania ni muonete kinya rimwe mishare gicererwo na maundu maria mangi bakihanika uguo kigina kiria twambire kunyita tugitharikira ciana ici 8,000 na 500 ni turaikarire muno twikanyita kigina giki kingi no riu ni kirokire ni ndirerirwo ni kirokire na kuma kiumia giki kiroka ni njaritie na andu na fund manager witu na district accountant ni makwanjeru kuhaririria sheki cia ciana icio ta 1,000 ciatigirirwo uguo njuri andu aitu momiririe tori mwana kura gwithiaga rika mauri riu no he ciana hari ciana 10 ciana kenda ni nyitete basari no uyu mwota nyitete mitandao-ini no uge ona gutire basari ri ahea no ugo njire andu atetu gicunje kiria kinene kinyitete uri otanyitete ni njui na mundu ikoro ena ganja please no athi wa bishiti wa magana na ni akororerwo ero hari horo kinyite. Thank you. Ndika no wahutia ihithe ndonyo njero ihithe ndonyo njero eyo ni barabara niwe gutiri handu nyonaga chance ya kwaria ngaga kumiaria na iria turari kuria bathiko ma mukami wa Kimathi muthenya wa Juma ni ndoririe president na giteo ngimwira akora kuri undu angihota gutia jamba ici cia mau ni uhoro wa gutwakira ithuĩ ta andu a Nyeri na andu a Nyandarua parapara ĩno ya kuma ihithe guthie ndonyo njeru tondu parapara ĩyo ndi kana niwe history ya iretagwo mau runi tondu wake icio nicio njira iria a Kimathi na mukami na njamba iria ciothe cia rwereire wiathi icio nicio ciari njira ciao ciari uriro makiuma tetu na area cio thaya tondu kuni ku githaka gia kuhiriirie na kuria Murang'a na kuria kungi makienda gukana Nyandarua mageraga ku githaka gatagati na no ku maturaga mehithite nikuo mariaga na nikuo maturaga na nikironire barabara icio iretirwo mau roads okay hari iria ciumite kuria Murang'a cikahitukira ku uguo icio ciari njira ciari uriro ria mau tungienda gutia njamba ici ri ni twake barabara ino ya kuma ihithe guthie ndonyo njeru kuria andu marauga kana kuria andu maramifinga makauga anga mitito anga nyamu cia githaka kamau andu atetu ri tikando itetu nikuo kuri the highest forest cover 43% mitire mingi ndu nikuo Nobel andu acio kwajia kumathomithio horo wa mitiri na andu acio nio ene githaka kiu nio maturite magitungatite ri andu acio na tumahuti twa kuruga matingioya ni uria matite githaka kiu kia Aberdare
ona angikora giki kimuhwa kigwite ndangĩigĩrĩra kĩande nĩ atũtĩte gĩthaka kĩu ndirĩ ndaigua ku atĩ nyamũ yũragĩtwo horo wa bush meat nĩ wathirire na barabara ĩyo kama uti barabara njerũ barabara ĩyo ĩrĩ holiday kĩrĩa tũrauga nĩ kĩrũrami ndiramĩgerire mũthenya ũngĩ kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Naivasha nĩ ithaa na nuthu na nĩ barabara ya corrugation kilomita 50 ogere gĩthaka kilomita 50 kuma handũ etagwo Mũtubio kinya Naivasha kilomita 40 kuma Mũtubio gũthiĩ Naivasha ũguo nĩ kilomita ta 90 kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Naivasha ũmũthĩ ũyũ kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Naivasha ũke Nairobi oya Kangemi Rironi ũcoke Naivasha kana ume Nyĩrĩ Nyahururu Karau Girigiri Naivasha rũgendo rwa mathaa 4 mathaa 5 ũguo tũrenda kũria thirikari barabara ĩyo yakwo na tũria andũ arĩa marahũrana nayo na makĩria honge cia thirikari iria ihetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora maũndũ maya rũhonge rwĩtagwo NEMA please thikĩrĩriai andũ a Tetu acio nĩo ene gĩthaka nĩ tũtige gũtuĩka atĩ barabara ĩrĩa kagwo tondũ kũrĩ NGO cia na kũrĩa nja ciauga nĩ gwakwo kana ndĩgwakwo gĩthaka nĩ gitũ kana nĩ kĩao thoma katiba article 37 asante thengio mũno Mheshimiwa Friday na event ĩyo thengio kũrĩa wa magana thaa 3 tũria andũ aitũ tũgokĩra tene tũke tũthomithio ahũria biashara andũ amenda gũtonya biashara wamekaribishwa sana no nawe kama ule ũngĩũka tũtindanie rĩ ndingĩkena atĩa mũno na no ngĩena ũndũ ngũmenya itawa ona ũndũ watho gwĩkora ũguo tuĩke mũhũri wa biashara nĩguo thengio mũno ketũkinya hau ndona Mike Njenga nĩ akinya nĩ tondũ wa kĩmũrĩ ũcio nĩ Mheshimiwa Geoffrey Wadeto mũmbunge wa Tetu titagũkũ kuma thengio